Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Andũ 31 gũkuĩra mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. Mĩthiĩre ya thii nĩ ĩkoretwo ĩrĩ mĩritũ tondũ thogora wa mũtũrĩre naguo nĩ ũtindĩkĩte andũ. Twathiĩ mabuku-inĩ mena goro anga gũkĩra school fees. Wathiĩ nduka ya mabuku, mabuku matirahutĩka. Wathiĩ mũrĩre-inĩ andũ matira mũrĩre naguo nĩ mũritũ mũno. Rĩu maũndũ athii nĩ maremwo nĩ gũthiĩ. Thogora wa mũtũrĩre kũhatĩka cama wa mambura a Kenya aingĩ magĩthatia thabarĩ cia icagi-inĩ. Mũingĩ na atongoria gũtambũrũkĩria guoko kwa mambura arĩa matehotete matũũra-inĩ. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ njama cia ũici wa ngari na ũrĩa ingĩthatio. Nĩ mathaa rĩu tũratara nĩgetha gakenge Yesu Kristo gakorwo gagĩciarwo, ũkũngũĩri ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtabanio mabũrũri-inĩ mothe matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ Akristiano icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. No na mĩharĩrĩrie mũkũngũĩri wa mũthenya wa Christmas magĩthiaga na mbere ĩtwĩthagathagĩte gũkũ metha-inĩ ya mohoro ya Inoro TV nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa meharĩrĩria marathiĩ na mbere na gũtabania icigo-inĩ itiganĩte na nginya marĩa mangĩ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Stanley Kenyanjui nĩwe twĩ nake ũmũthĩ arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku andũ makĩria ya 31 nĩ makuĩte kumana na mĩtino ĩtiganĩte ya barabara kũrĩa nao makũmi ma andũ angĩ matigĩtwo makĩhonia nguraro. Gĩcigo-inĩ kĩa Lugari thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega andũ matanyihĩire 10 nĩo makuĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, gũkũ nao angĩ 7 magĩtigwo na nguraro. Kũrĩa nakuo mwena wa Sachangwan andũ angĩ 2 nĩ makuĩte mũtino-inĩ ũngĩ wa barabara. Kũrerĩkana mĩtino 17 nĩ ĩhanĩkĩte mũthenya-inĩ ũmwe, na kumana na ũhoro ũyũ Akenya nĩ morĩtio makorwo na ũbacĩrĩri na ũmenyereri barabara-inĩ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ. Kate Muthoni no atũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno ya kĩeha. Nĩ matigari ma matatũ ya ũkui wa mũingĩ andũ 14 ya sako ya Mona Comfort iria ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gũthire rori ĩno ya mĩrigo na thutha barabara-inĩ ya kuma Eldoret gũthiĩ Webuye, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 8 gũkũ nao andũ angĩ 2 magĩkua thutha-inĩ na gũkinya namba ya andũ arĩa othe makuire 10. Huko mbele watu wenye walikuwa mbele wawili na driver I think walikufa, alafu hii kiti ya kufuata pia hiyo watu walikufa hapo, alafu hii next wenye alikuwa huku ndo mwenye alitolewa I think akiwa hali mahututi, alafu na mwingine alikuwa huku hivi, alafu sisi wa mwisho sasa ilibidi tupitie kwa dirisha juu sababu wenye wako mbele yetu hatuwezi tukapita na huko. Ũhoro-inĩ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri Isa Muhamud, kũrerĩkana mũtino ũyũ ũhanĩkire rĩrĩa ndereba wa matatũ ĩno akũgeragia kũhĩtũka ngari iria ciuma mbere yake, ĩndĩ akorana na rori ĩyo ĩigĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara harĩa ĩkoretwo ĩrũgamĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 3 thutha wayo gũthũka. Na hii trailer imekuwa hapa kutoka juzi, ilikwama hapa kitu saa 5 juzi mjana, na wakawa wamengoja hata driver akawa anakaa kwangu. Sasa kufika jana usiku kitu kama saa 1:30 ajali ilitendeka hapa. Kuna Nissan moja ilikuwa inatoka side ya juu ya Eldoret inaelekea Bungoma, nikaingia kwa hii trailer nyuma. Wakati iliingia nyuma ikasemekana baadaye tukaangalia tukapata watu 8 wamekufa. Kũrerĩkana thutha wa mũtino ũyũ aikari itũra rĩu nĩ meyumĩririe ĩndĩ mambĩrĩria kũiya bataraitha ĩrĩa ĩkũigĩtwo rori-inĩ ĩyo ya mĩrigo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie atwarithia 2 a nduthi magũthane na gũkua. Maya makĩhanĩkaga nakuo mwena wa Sachangwan barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret, andũ angĩ 2 nĩ makuire na angĩ 10 matigwo na nguraro kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa rori gũthiaga mwena wa Naikuru gũte mwerekera na kũgũtha ngari 5 iria nĩ hamwe na matatũ 2 cia ũkui wa mũingĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thengio Kate na riboti ĩyo, na tũgĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ citũ. Na kumana na ũhoro ũcio, nake mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ atongoretie mĩhang'o ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri barabara-inĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Ihinda-inĩ oro rĩu, nayo commission ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ ĩikĩtie ngono maabithaa erĩ a borithi kũrĩa mwena wa Diani magĩkwĩrwo kuoya mahaki barabara-inĩ ya kuma Likoni gũthiĩ Lungalunga. Gathoni wa Njehia nĩ aratarĩria. Munene wa borithi Douglas Kanja arokete barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya ũkui ĩrathiĩ na mbere. Kanja akĩhungura nginyagia ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ kwĩrĩra athii wĩrutĩri wa rũhonge rwa ũgitĩri wa gũtigĩrĩra Akenya nĩ makinya kũrĩa marathiĩ na thayũ. Tumeweka mikakati kwa hizi mabarabara kuona ya kwamba magari zetu ziko sawa, abiria wetu wanapelekwa vizuri, Wakenya wetu wanaendeshwa vizuri, si kweli? Tupo hata na makoti. Hii dereva ikosea saa hizi anapelekwa kotini hapa mara moja. Naona sasa tupo hata na koti hizo kuona ya kwamba barabara zetu ziko sawa, sio? Kanja eranĩire atĩ maabithaa a ũgitĩri manyagĩtio kũndũ guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa maragarara mawatho ma barabara. The NTSA is with us here to confirm that the vehicles are in excellent conditions. For those whose vehicles have got challenges, then the law will apply. The same case apply to those who are also speeding. If you are speeding, again, the law will apply. And that is it. So that all of us, we remain safe. That's the only way we can be safe there. We are on high alert. We are not going to celebrate Christmas. We will allow the other Kenyans to celebrate Christmas and New Year, so that we can also remain on guard to ensure that our country remains safe and secure. Nake munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie matereba makorwo na ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ nyingĩ iria ironekana barabara-inĩ. Mimi nawasihi madereva muwe waangalifu barabarani, ujue ya kwamba unabeba maisha. Hayo maisha, kuna mtu ako hapo na akipata madhara familia hiyo itatatizika. Unabeba wananchi, unabeba maisha. Unabeba wananchi na unabeba maisha yako wewe mwenyewe kama dereva. Kwa sababu ajali ikitokea, saa ingine hata dereva anapata matatizo. Wengine wanaumia, wengine wanakufa. Onao matereba a ũkui wa mũingĩ no morĩtie arunao barabara-inĩ makorwo na ũmenyereri nĩguo gũtigakorwo na mĩtino. Tondũ ona thaa ici ũngĩrora ngari nĩ irathiĩ gũgakorwo na jamu nene mũno. Niĩ nĩ ngũria matereba maitũ mothe makorwo na wĩigĩrĩrĩki nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikaire, na to ndereba cia matatũ tu kana cia ũkui, tũrore kinya ndereba ciothe kinya personal, tondũ nĩ ũrakora kwĩna andũ aingĩ kinya mũno moete ngari cia kahaya. Rĩu ũrakorwo ũngĩona ndũĩ kũhũthĩra bara ũgakora nĩ akiri na acio nĩo ona marakirie ti jamu. Ihinda-inĩ o rĩu maabithaa erĩ a borithi nĩ maikĩtio ngono nĩ maabithaa a EACC magĩkwĩrwo kuoya mahaki barabara-inĩ ya Likoni gũthiĩ Lungalunga mwena wa Diani. Agnes Longoet na Alfanas Anayo nĩo maikĩtio ngono mũngũrũrio-inĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere wa kũhukia ungumania barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Thengio Gathoni. Na rũhonge rũu rwa EACC rugĩte nĩ rũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka maabithaa arĩa megũkorwo makĩoya mahaki mambura-inĩ maya. Akenya matũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri nao no mathiĩte na mbere kwamũkĩra thigũkũ kuma kũrĩ atongoria na andũ a wendi mwega. Mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũũrio wĩtĩkĩre kũgayana na arĩa matarĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ, makĩria rĩrĩ Akenya aingĩ mahandĩkĩtwo nĩ thogora wa mũtũrĩre. Theuri wa Mbogo nĩwe na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Akenya matũra-inĩ matiganĩte no mathiĩte na mbere na gũtugwo mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Munini wa President Kithure Kindiki acokanĩrĩirie kĩrĩndĩ mwena wa Irũndũ-inĩ Tharaka Nithi na kũmatuga na thigũkũ, akiuga mwaka twerekeire arĩ na mwĩhoko mũnene na atĩ ona tũrorete gũtiriha thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya manene. Programu ya barabara ilikuwa imekwama. Tumeanza sasa kama serikali kurudisha makontrakta na tutaanza barabara nyingi mpya Kenya nzima, hata hapa kwetu nyumbani. Iko barabara zingine tunataka kuanza kuanzia Januari, mtaona barabara zingine zinawekwa lami hapa. Nĩ orĩtie Akenya gũkinyĩra arĩa matehotete matũra-inĩ makĩria mambura-inĩ tũrĩ. Hivyo mimi na wewe leo tuko hapa kushukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha. mwaka huu, na hata ile siku kidogo imebaki mwaka uishe, tunatumaini ya kwamba Mungu atatuongoza tumalize 2025 na tuanze 2026. Mwena wa Kieni thukuru-inĩ wa Irigithathi mwandĩki mũkaru wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira agĩtuga makĩria ma andũ 10,000 na thigũkũ na indo itiganĩte. Tondũ rĩu tũkiuma haha nĩ mwona mapochopocho marĩa tũharĩrĩirie, hena mũndũ ũkũinũka na mũtũngi karũhĩ, hena mũndũ ũkũinũka na mũtũngi wa gas rũhĩ, hena mũndũ ũkũinũka na mũtu wa ngano rũhĩ. Arĩa magunĩkĩte makĩria atumia akũrũ makĩaga kũhitha gĩkeno makiuga marĩ na ũndũ wa gũkenerera mambura-inĩ maya. Nĩ tondũ kangasi nĩ ndona na ndirĩ ndagĩa kangasi, rĩu ngũthiĩ gwakia mwaki ũguo nduge mĩgate na nduge indo ciothe iria ngũruga, Ngai amũrathime. Na kĩndũ gũkũngũĩra thigũkũ ona kangasi gakwa kararĩ gathiru ona ndiarĩ na mbeca cia kũgũra kamũtu, no ndauga nĩ wega no tondũ ũrĩa nginya ngoro yakwa yaigua ĩkenete nĩ ũndũ wa kũheo tũindo tũndũ na ndoiga nĩ thengiũ na mũheani ya Ngai amũrathime. Nakuo mwena wa Othaya ũtana ota ũyũ nĩ ũhanĩkĩte, mũmbunge wa Mbogo Wainaina akĩheana thigũkũ kũrĩ aikari makĩria ya 8,000 mwena ũyũ. Na nĩ ndacokia ngatho tondũ wa mũhecimiwa witũ wa Mbogo Wainaina wa kũhe nginya kabũyũ na mũcere. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahũna ona thigũkũ nĩ ngũrĩa wega, ndakena nĩ mũndũ ũyũ tondũ ona maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ maingĩ. Tũrahe andũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mena thĩna, tũrahe andũ nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩra kũrĩ o. Andũ amwe no mende gũkorwo no mehote kũigũra thigũkũ ĩyo, no nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna taci na gũkũ ground na kwenda kwaranĩria na andũ na kũmahe mawĩra marĩa tũreka na harĩa tũkinyĩte nĩguo twamahe thigũkũ. Itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete, MCA wa wodi ĩno Jane Thogori akĩnyitanĩra na ikundi ingĩ cia andũ a wendi mwega gũtuga ikundi cia atumia a ndigwa na ciana iria ireragwo nĩ andũ a kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩmũciĩ. Shida mingi sana katika hii sikukuu kwa sababu hakuna pesa sana sana, watu wengi wameenda bila pesa. Ukiwauliza wanasema hakuna sikukuu hii, wanasherehekea nyumbani kwa sababu hawakuwa na lolote. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩta Theuri wa Mbogo. Thengiũ Theuri nĩ riboti. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ President William Ruto nĩ maheanĩte ndũmĩrĩri cia kwendithĩria Kenya thigũkũ njega ya Christmas na nginya mwaka mwerũ wĩna irathimo. President William Ruto arekereirie ndũmĩrĩri ĩno rũrenda-inĩ rwake rwa TikTok kũrĩa orĩtie a Kenya ona magĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra makorwo na ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya andũ. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua nake nĩorĩtie a Kenya gũtigĩrĩra atĩ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩ makũgayana kĩrĩa kĩnini o mũndũ arĩ nakĩo. 2025 we clocked it. I wish you a Merry Christmas, a great and blessed 2026. Na kule sana, Mungu awabariki na wapenda jameni. Those traveling up country, take care and be safe. Rejoice always, because unto us a child is born, the Savior of the world. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Ona ithuĩ kuma gũkũ kwa Inooro TV tũgagĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wĩna irathimo na umithio. No ũkinya haha tũkinyĩte tũkwamba tũikire ona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Kila kitu kibao na discount kibao. Hii festive season, Citizen Duka ime come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai sai. Citizen Duka, share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Thigũkũ Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ho ho ho! Merry Christmas andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangira ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesu aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ Mariamu agĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno, ũkaga nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ, oya mburoti yaku mwena wa Kĩthioko mĩaka ĩtanathira. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 njihũru pa ndagĩka 5 kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o mburoti nĩ 145,000. Ũka tũgũcokerie ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio wabici-inĩ itũ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, 0704 000 111. Koheretho 7 mũhari wa 8 nĩ kaba kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria kĩaguo. Apostle Daniel Gĩtahi wa kanitha wa CFF Donholm nĩ aragwĩtĩra kesha nene ya kũrũgia mwaka. Kesha ĩgakorwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda Grounds Nairobi tarĩki 31 mweri ũyũ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka na tũratathi twĩrĩ, kamwe wandĩke maũndũ marĩa ũngĩenda Ngai agwĩkĩre mwaka mwerũ na kau kangĩ wandĩke maũndũ marĩa ũragereire ũtangĩenda mecokere mwaka mwerũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0748 618 281. Ũkai tũcokerie Ngai ngatho tũkĩingĩra mwaka wa 2026. Njetagwo Solomon Mũrĩithi wa Maina kana Solo. Ndĩrenda kwendithĩria we mũikari wa Mathĩra thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ ndĩroria ndereba wothe emenyerere bara-inĩ tũkinyie andũ aitũ na thayũ. Na tondũ andũ aitũ mũriganio wĩ tha, nĩ ngũria andũ aitũ othe ũrĩa mũrathime aririkane ũrĩa ũtarĩ. Kahinda-inĩ gaka tũra celebrate thigũkũ na gũciarwo kwa Kristo ona wendo wake tũũtheremie. Naguo mwaka mwerũ Ngai witũ amwaramĩrie mĩhaka ũrĩmi-inĩ na biacara-inĩ cianyu ithereme. Nacio ciana citũ ciacoka cukuru Ngai aciĩgitĩre na aciĩmenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Tũrugĩra tũirio twega na rĩu mũmenye ahũthĩra nuthu ithaa. Nĩ mũtino ũhana atĩa? Ithe wa Ananya, nĩ maũndũ marĩkũ ũrahitha? Wona Savi arĩkia gũkoma ngũkoya na thiĩ ndĩkaige thĩ wa pirũ yake, na we nĩ ũkwĩyonera arĩgeragia gwetha toro akawaga. Wĩhaarĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmwĩrire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ twacokereria tũgũtware kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mombatha. Kũu kaũntĩ-inĩ ya Mombatha nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoragwo kũgacĩrĩte biacara na mũno biacara ya wendia na ũgũri wa ngari. Biacara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtabanio na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno. Makĩria matukũ-inĩ maya na nginya matukũ mahĩtũku irĩ ngari njerũ na iria ngũrũ. Thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa ngari ici andũ aingĩ nĩ mahenagio mũno na magatunywo mbeca ciao. Francis Mande nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaũntĩ ĩyo ya Mombatha agĩtũcorera mbica ya kĩrĩa gĩthiaga na mbere waro ũyũ ũrĩa ũkungagio na ũrĩa mũndũ angĩthemana naguo. Kaunti ya Mombatha nĩ ĩmwe ya kaunti iria cikoragwo igacĩrĩte mũno maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria, mũno makĩria nĩ ũndũ wa gĩcukĩro kĩa meri kũrĩa indo ngũrani ciambaga gũkinya kuma mabũrũri ngũrani. Akenya kuma mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ o mũndũ agĩkinyia thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ ũndũ wa wonjoria, na imwe cia thũgũrĩ iria ikoragwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno arĩ wendia na ũgũri wa ngari njerũ oro hamwe na ngari hũthĩku. Na haha nĩho wara wa ũici wa ngari wanjagĩrĩria, tũrĩa nĩme tũkĩhotorera agũri na aingĩ makoima na kũhũndũka na maithori. No kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, aici aya a ngari mageragĩra kũ na mahotaga gũkinyĩra atĩa arĩa maragũra ngari cia wanga na ngari ngũrũ? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũgũra ngari njerũ gũkinyaga ha akahenio agatunywo mbeca. Kwenda indo cia raithi kwanatũma aingĩ mekore moko-inĩ ma akungia wara kana wenda mete atunyani. Ta imagine tuge ngari ta Probox. Probox thaa ici nĩ 1350 kana 14. Rĩu mũndũ egũka agakora Probox arerwo nĩ ekwenderio 800, agagĩkena mũno, akona ngari ĩyo nĩ ya raithi mũno, na rĩu akambĩrĩria process kũ communicate na mũndũ ũcio, magakĩarangia, akerwo ngari ĩyo rĩ, rĩu ngari icio ciatigara igĩrĩ kana ona kĩ, ĩkĩra mbeca cia gũsave ngari ĩyo. Kau no gacunjĩ tu ka riboti ĩrĩa Francis Mande atũharĩirie ĩrĩa tũgũkũrehera na njĩra nyandandũku makĩria mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3 ũguo thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Makiri ma Kenya matihotete gũthiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Aingĩ makiuga nĩ maremetwo gũkinya icagi-inĩ thutha wa gwĩka mathabu ma kwarĩrwo rũhĩ nĩ mũrigo wa bithi ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Mũgarũ na mũhatĩkano wa kũinũka icagi-inĩ ũrĩa wonekaga thitĩnji-inĩ cia taũni nene gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtiuma na mĩhang'o mĩingĩ, athii magĩteta nĩ kũhatĩrĩrĩka kĩmũhuko, amwe magĩkanja nginya thabarĩ ciao thutha wa tigiti kwambatĩrio. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Kĩhara wa Maina nĩ aratarĩria. Mambura ma kirithimathi mĩaka mĩingĩ makoragwo maihũrĩte mĩhang'o, mĩhatĩkano ya ngari ĩgĩthara na thĩ, gũkũ raini cia andũ makĩgata tigiti thitĩnji-inĩ cia gũthiĩ kwao gĩthiĩ na mbere na kũraiha. Mwaka ũyũ maũndũ mahanĩte kũgarũrũka ngũrani na mĩaka ĩyo ĩngĩ. Ndĩrathiĩ Meru na gũtiuma na ngari kuma kĩroko tondũ njũkire ũguo kĩroko na normal price ndĩhaga 800 no nĩ kũmaka ndamaka njĩtĩtio 2000. Rĩrĩ ũingĩ wa matatũ na mbathi ciarĩte raini cietereire athii iroya mathaa maingĩ cingĩkaihũra gũkĩringithanio na mĩaka ya hau thutha rĩrĩa ngari ciatharanaga athii amwe makiuga thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩguo mahatĩkĩte, makiuga wagi wa indo njiganu cia mahũthĩro na cia kũigana endwa ao nĩcio citũmĩte kwaga gũthiĩ gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Nĩtwambatĩirie bĩa noti mũno tondũ athii onao gũtirĩ, so aingĩ itũ twĩciragia December ũkoragwo peak season itũ, rĩu ũgakora miaka rĩu ta mwaka ũyũ biathara nĩ ĩthiĩte thĩ. Amwe maugĩte ithabu rĩa gũkũngũĩra thigũkũ na rĩa gũcokia arutwo Januari rĩtiraingĩrana, makiuga indo cia thukuru ta bithi, uniform na indo ingĩ cia mahũthĩro nĩcio mahete mweke wa mbere, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage gũthiĩ kũnyitanĩra na endwa ao ũkũngũĩri-inĩ wa kirithimathi. Mĩthiĩre ya athii nĩ ĩkoretwo ĩrĩ mĩritũ tondũ thogora wa mũtũrĩre naguo nĩ ũtindĩkĩte andũ. Twathiĩ mabuku-inĩ Mena goro anga gũkĩra school fees. Wathiĩ nduka ya mabuku, mabuku matirahutĩka. Wathiĩ mũrĩre-inĩ andũ matira mũrĩre naguo nĩ mũritũ mũno. Rĩu maũndũ athii nĩ maremwo nĩ gũthiĩ. Gũkĩrĩ o ũguo kũrĩ na icigo ingĩ cia bũrũri cirĩ na athii aingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte sacco ingĩ gũcaria ũteithio wa ngari nĩguo kũnyihia mũhatĩkano. Ndĩ ndereba wa gũkũ forward na ndorete mwena wa Girigiri na nĩ athii ndwarĩte na athii rita rĩrĩ nĩ aingĩ ti ta Dithemba iria ingĩ ikoretwo ho, so nĩ tuonete kwĩna mabadiliko kidogo. Oho matereba nĩ morĩtio gũtwarithia ngari na ũbacĩrĩru makĩria kuona mĩtino no ĩingĩhaga makĩria mambũra-inĩ maya ma thigũkũ kumana na ũkoroku wa mbeca, makĩũrio gũtwara ngari ciao igathũrimwo nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩngĩyumĩria. Madereba wenzangu tutware ngari na ũmenyereri barabara-inĩ, akorwo nĩ bump tiga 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 gũteng'eria ngari nĩgetha ũkinyange nĩgetha ũthiĩ squad nyingĩ. Tutware ngari na njĩra yagĩrĩire, akorwo nĩ wanoga tiga gũtwara ngari wĩ mũnogu. Rĩrĩ matigara mathaa manini tu thigũkũ ya Kirithimathi ĩkinye, athii na matereba mathiĩte na mbere gũkaya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ũramahotithia kwaga gũthiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Gĩkonyore, gĩkonyore, gĩkonyore. Makamũndano wĩra ũmakĩtie ngugaga ndĩ Madrid no ngarigwo atĩrĩrĩ mũraika ũyũ mũirũ ahana njaĩrĩ. Handũ-inĩ ha Royal Media Services tũramwendithĩria Merry Christmas and a Happy New Year. Na rĩu wakarĩ ndĩ gũkũ ndangĩkinya tondũ nĩ mwĩhia. Agũkũ ndangĩũka akarĩ ndangĩthiĩ matu-inĩ. Basi gũkũ ti matu-inĩ. Gũkũ ti matu-inĩ. Ũraigua nũ? Towns Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Peters Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Mũrĩega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kangundo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Kũriganĩrwo nĩ mũcemanio. Ũngĩmenya mathĩna marĩa ngereire ũmũthĩ. Ndũrĩ watigana na mathĩna ma gũkombora. Ina indo njirire wĩna broti. Kũ ũtangĩreka gũtware gwa Shaim. Magũgĩgwakĩra nyũmba njega. Umage gwaku. Ũkagũtware. Wĩna broti wendaga gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana nyũmba cia gũkomborithia ũkaga mbeca. Ũrabatara tu gũka na title deed ũkeyandĩkithia. Shaim International Group tũgagwakĩra. Hũra thimũ 0700 820080 kana ũtũcerere Parkland Suite opposite Parkland Police Station. Ĩ hihi wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora, nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Gatini karia ĩtita karĩa ũkũndeheire ranji nako. No ningĩ kũngĩthiĩ ũguo atĩa? Ndirahĩtagia rĩrĩa ndĩramonire hamwe. No rĩu nĩũrĩkĩtie kũngunyanĩra na njĩra ĩmwe nene mũno. Ndwĩrĩga gũthiĩ wĩra? Nĩngathiĩ rũciũ. Ũguo nĩguo ũranjĩrire last week. Thaa ciothe ndakũria ũkahe excuse. Twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ kwambatĩrio riri gwa kĩharo kĩa General Cargo kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a nĩ gũkũguna mbeũ njĩthĩ arĩa mendete mathako na mũno kĩria mũthako wa mũbira wa magũrũ. Anyiti itemi makiuga nĩ gũkũhũra njeki wonjoria thĩinĩ wa taũni ya Kangema Murang'a na njĩra nene. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mĩhang'o ĩno ĩratanywo gũkorwo ĩkĩanjia ihinda oro rĩothe Thutha rĩanĩrĩra kũrekererio nĩ minista wa mathako Salim Mvurya thutha wa gũikĩrio ihoya nĩ mũmbunge wao kana wa gĩcigo kĩu Peter Kihunge. Kĩharo gĩkĩ kĩa General Kago taũni-inĩ ya Kangema gĩtanĩtio na njorua ya kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, no ũrĩa gĩkoragwo gĩtariĩ gĩkoragwo kĩrĩ mũhĩnga kũrĩ andũ ethĩ arĩa mendete mathako gũkũ Kangema. The terrain of this pitch, haiko uniform. It's not uniform. So you many players have got injured here because of the terrain of the pitch. There are some rocks, more rocks, some pit holes. Kura tutiukaga ni undu kiharo ni githukaga muno ta riu kiguo haria gikurukaga gikaihura kiharo. Hĩndĩ ya icera ritũ kĩharo-inĩ gĩkĩ tũcemanĩtie na andũ ethĩ magĩthaka mũbira gũkũ magĩtũtarĩria moritũ marĩa mageragĩra. Kuona gĩtikoragwo kĩna ikĩro cia gũtũma kĩmenyererwo, amwe matarĩirie atĩ mweke ũcio nĩ ũhũthagĩrwo nĩ aikari amwe mwena ũyũ gũkĩrĩithĩria mahiũ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũgwati kũrĩ athaki. Aikari arĩa marigicĩirie kĩharo othe marehaga mahiũ mao ma mũciĩ gũkũ kĩharo, marĩe nyeki gũkũ, magĩkaga maũndũ maingĩ gũkũ. Arabu ngari rĩmwe nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie kĩharo, ngari rĩmwe cikĩgera gatagatĩ wa kĩharo cigoka nĩgetha cithiĩ mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kĩharo. Na kĩharo gĩkĩ mũthanga na nyeki yenyewe ti ĩrĩa quality ya gũthaka mũbira. No rĩu mathĩna maya marorete gũkinya mũthia thutha wa ihoya rĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Peter Kihũngi kũrĩ thirikari nene rĩa kwenda gĩakwo na ikĩro cia kĩrĩu kũiyũkio nĩ minista wa mathako Salim Mvurya. Juu Kangema ni hapa karibu tu, tafadhali tukumbuke kama watu ya Kangema utufanyie a community stadium pale, tuko na 5 acres na tunashukuru, hatuna mambo yingine. Sasa mheshimiwa, nataka kukuhakikishia kwa sababu mimi ndio mtu ya mkono wa rais. Si mimi ndio mtu yake ya mkono kwa mambo ya michezo. Hiyo ingine ya General Kago tutajenga kiwanja ya mashabiki 5,000. Andũ ethĩ maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra ikĩro cia mathako nĩ ikwambatĩra hamwe na kũgacĩra kwa wonjoria taũni-inĩ ĩno. Number 1 nĩ gĩgũteithia nginya kũnina crime, tondũ for example ũngĩkĩra trenches harĩa ũguo rĩ, gũkorwo yani nona capacity, umeongeza capacity. Andũ arĩa aingĩ mũndũ arigagwo ngũthiĩ kũ Sunday rĩ kana nginya weekday rĩ, he will come and watch. So crime number 1 itaenda chini, drugs na substance abuse nĩ cigũthiĩ thĩ, tondũ nĩ ũgũkora kĩharo no ya kĩharo ta rĩu tũngĩkorwo for example twĩna Nyayo haha ũguo rĩ, kana that standard, definitely ndigũthiĩ gũikara na gũkũ irabu-inĩ, nitakuja nitulie hapo hivyo, nona. Wona kĩharo gĩkĩ gĩakwo ta ũrĩa thirikari ĩranĩire gĩgateithĩrĩria andũ ethĩ gũkũrana taranda ciao oro ũndũ ũmwe na kwandandũra wonjoria taũni-inĩ ya Kangema. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa General Kago Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengi mũno Victor na riboti ĩyo kuma kũrĩa Murang'a. Nĩyo riboti ĩrĩa tũkũrikia nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩ kũmamũkĩrwo na ciehanda thaa 3, na tũgũkorwo hamwe na mwanake ũcio ũgwĩtwo Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Ona niĩ tũgũkorwo hamwe gũkũ studio na ciehanda thaa 3.